nä rå cinä rå ngä rwega na ndakä rwo nä maiko njenga atä njuke atä nä ndä rorä te wega må no maiko na må thenya wa å må thä tå kå hingå ra na ithagumia ritå thimo 21 kamwari ka 21 thimo 21 kamwari ka 21 iroiga urumia utugi na uthingu na nä å gå tå ra muoyo matukå maingä wiciria Joan nä å raigua å horo å cio urumia utugi na uthingu na nä å gå tå ra muoyo matukå maingä na ndåkaga kå heo gä tä o na gwä kwo wega kwanja haha Kamau akang'ethe å igue na ndåkaga kå heo gä tä o na gwä kwo wega nä thimo 21 kamũhari ka 21 mũthenya wa mũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ ngũririkana kwĩna hĩndĩ twarĩ na tabarĩra na gavana mũthuri ti Nderitu Mũrĩithi gavana wa kũrĩa mwena wa Laikipia na mũthuri onake wacokire agĩtwo wĩtagwo Wahoma wa Gakuru ndagĩtarĩ twagũgĩte ũhoro wĩgiĩ regional economy na mũthenya wa ũmũthĩ twenda kũgera nĩ njũĩ cia nginyanĩro yakiuga atĩ kwĩna hĩndĩ ona mũtongoria wa bũrũri agũkorwo agĩcera gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩkĩ tondũ gũkorwo kwĩna inegene makiuga atĩ kahũa nĩ gathirire macani nĩ mathirire maũndũ mothe gwatuĩka atĩ rural economy nĩ ĩrĩkĩtie gũ collapse andũ mena thĩna mũingĩ mũno ngwambĩrĩria na Magĩrĩ Mbũrũ Magĩrĩ karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Ngũciani rita rĩaku rĩa mbere ũgeithie eroreri na arĩa mathikagĩrĩria Kĩmũrĩ. Asante sana niĩ njĩtagwo Magĩrĩ wa Mbũrũ no njũĩkaine mũno Eva na nĩ ndakena mũno gũikara haha na inyuĩ na sitting ĩno and I look forward to very good discussion. Tondũ ĩkoragwo ĩrĩ university wĩ mũthomu rĩu rĩ tondũ kwĩna andũ maratwĩra hĩndĩ ndauka kwaria no ũkamũria wĩna karatathi akorwo ndarĩ tũgakorwo nĩ mahinda tũrate rĩu rĩ gĩthomo ndĩnakĩo tondũ nĩ ndendete ibuku mũno koguo nĩ ndathomire biũ nĩ ndendete ibuku mathĩra ma gĩthomo hihi wa gũkorwo no nĩ njiguaga atĩrĩrĩ gũkĩdibatwo wisdom na education educated na education na rĩmwe nginya gũkona atĩ kũrerĩkana ona arĩa tũrahũrĩra kura rĩ do they have to be educated do they have to but at least I went to school I loved reading. Nĩkĩ wathomire? Ndathomeire degree ĩtagwo Masters of Economics Cooperation na Human Development na background yakwa nĩ economics. Kũruta wĩra mũno nĩ maũndũ ma project management koguo nĩ njendete mũno maũndũ ma development na ku-analyze development na kuona maũndũ from an economic socio-political view. Thank you. Ningĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Irũngũ wa Mwangi na ndaigua atĩ wĩ mũtwarithia wa Uber ndamaka ndoria nĩkĩ gĩgũtũma Joan anjĩke hathara ũguo Irũngũ wa Mwangi nĩ atĩ ũngĩwĩkaga na wĩ mũthomu ndũĩ no wega ngaikara ngĩmũragia kĩũria gĩkĩ tondũ gĩtaro gĩkĩ kĩna thĩna mũnene mũno gwatuĩka atĩ no nginya ũkorwo wĩ a hooligan kana nĩ ũraikia maiga kana nĩ ũroneka wĩ mũndũ ũtarĩ sober nĩguo thurwo Gĩkũyũ-inĩ we nawe Irũngũ wĩ niĩ na niĩ njĩtagwo Irũngũ wa Mwangi nyumĩte kũrĩa Murang'a County handũ hetagwo Mũriranjas kana Mũriranja Mũriranja na gũthoma ndĩ mũthomu tondũ nĩ ngĩrĩ na degree ya BCom marketing na to Uber ndwarithagia Uber ndwarithagia rĩrĩa itarĩ busy tondũ andũ a gũikara ũguo rĩ wakiona you make an extra income a revenue stream tondũ nĩ tũkĩraga andũ it's good to have multiple sources of income koguo nĩ njĩkaga surprise nĩ thirikari county governments na nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo printing branding kũrĩa Rũthuri koguo nĩ ndutagĩire kambuni fulani mũndũ angĩona profile yakwa nĩ ũkuona kambuni iria ndutĩire wĩra wa branding kũmathondekera calendars diaries gwĩka surprise thirikari ona counties ona corporates kambuni cia kawaida ndaigua atĩ mũrĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩraria ũhoro wĩgiĩ region ĩno ya Gĩkũyũ-inĩ na ndĩrakĩmenyithio cia nginyanĩrio atĩ mũtongoria wa bũrũri kwĩna hĩndĩ agũkorwo agĩcera na kũu hihi gũkĩ tutho tondũ kwĩna andũ marauga atĩ the pleasure of presidency mageria kũrora mwago wa ũthamaki ũkaga ningĩ no ndĩ mũthomera statistics haha census nĩ irakiumire resource tiga tu kuga
nä tå thuranaga rä mä aka ngå ciria by 2022 akona mä 36 ukona gä tä kä nene rä hihi as a resource hihi nä å ndå wa gatagatä-inä ga kauntä ici citå andå maroiga atä a gä kå yå-inä andå nä athä no andå maroiga atä kwä na mbu kenjuge kwä na mbu ä roima kå mbu ä no ä roima maå ndå andå hä ndä ä rä a President Uhuru oire gä tä rä na makiumä ra kumä ra rä marä na expectations ciarä na expectations to ciarä igå rå må no rä harä maå ndå marä a ma expectaga ta president aingä ra rä nä ekwamba kå rora ta kahåa na macani nona na iria nona na nä kä orona nä kå rakinya handå nginya waingä ra social media kå rä a kama wakang'eretaga mehemehe rä nä å rakora nä araingä rire nä wega å guo nä å rakora andå nginya nä marahå rwo mbica magätinangia macani niä ndingä encourage å guo tondå nä tå macani nä metagwo green gold na nä mo teithio matå thomithirie rä u twake mamunyarä tweteithia naki ä no nä challenge eho na nä njå tå ngä nyitanä ra ta andå a mauti Kenya tarä movement ä no twä nayo tå nyitanä re na education ä rä a andå menayo ta rä u nä ndona må irä tu uma hau kuma thä ke kwaragia å horo wa ngå rwe må irä tu ena information nyingä må no kaä tå tangä mwetha atå information ya ngå rwe he kä ndå gä tagwo alternative farming methods koguo rä tå tige kå rora twambie ku complain atä president ndareka å ndå fulani njå ragia atä rä rä niä ndä reka atä ndä ta mwananchi atä rä rä Eva nä ngoragwo ndä na thä na må no na kä å ria kä u tondå tå thuranaga nä kä å kaigua å kä rwo nä ithuä tå gathurana nä ithuä mara athuraku mara njå kä kwanja no ndä menderie kiugo na mwatå mä ra kiugo njå kä må ndehereire njå kä å gakora atä ä batiä gå korwo ä a resource ä rä ndånyå warora thä inä wa thä andå mararia å horo wä ngä bå rå ri o må nene må no nä Facebook rä u koguo gä athä gä a Zuckerberg nä andå warora tarä Amazon megå kå mena ndånyå nene må no warora kä ndå ta thimå ä no nderire mbeå njä thä to håhi na irumi na itio tararå gama atä internet andå birioni nya mena me thä inä wa thoko kamå ngå rio thimå ciothe andå birioni 5 na nä ndånyå thä tå rerwo by Africa by maybe 2050 tågakorwo twä birioni 2 nä atä tå kuga atä rä rä tå thuranaga nä kä ndånyå ä no rä ya gå korwo atä må rä aingä rä muga mwe mocarä må rä aingä aici må rä aingä nä inyå må rohwo nä atä gå tuä ka atä nä gä athä nä inyå må racia orakorwo kwä na andå marehete ikwä ro gå kå maragiria andå bangä ciana no nä ingä tuga tå tikå gä ciana atä nä guo tå gathurane nä atä tå kå rora harä gä thomo kä rä a wathomire rä u rä kwä ndå wa gweta na nä ho ngwambia anja yakwa na ndenda ndä tå mä re example ä yo watå mä ra ya Amazon na thimå å må thä kaå ndå kangiuma China kaume America kaume ona kå rä a Russia tuge nä technology njerå tuge nä thimå njerå tuge nä kaå ndå å yå araruta wä ra na Uber na Uber rå cio rä kaå ndå kau rä nyå yaku kangemi rä you can order ndokorwo nako rä u rä o å guo tå rahota kå nyita kaå ndå kega kahanä ka globally rä the same thing tå rahota kå nyita homa yahanä ka globally na maundu maria turona Kenya ri ni turateta muno horo wa macani tugateta horo wa kahua tugateta gutiri mbeca tutire twakihara uguo ni tuharite piu koguo andu matige na mukerenyo ona riu turaigua thiguku ni roka ukamba gwiciria ona ukamba gutara mathabu no it is a global thing first and foremost kwina kaundu karetwo global recession karoka ũngĩrora kũrĩ America rĩ kĩndũ kĩrĩa Trump arerwo aretigira mũno tondũ arenda gũthiĩ campaign yake on record of economic growth no 2022 ĩno ĩroka rĩ ĩroka na recession koguo wĩra ũrĩa wothe arutĩtwo rĩ yake nĩ 2020 2020 sorry itũ nĩ 2022 itũ nĩyo 2022 wĩra ũrĩa wothe arutĩte athaka rĩ in the next few months wahota kũrera koguo rĩrĩa marũa na China rĩrĩa ndiũĩ gwekwo atĩa it also affects Kenyan economy but at the same time gwĩ tũndũ ona ithuĩ tũreka for example andũ aya tũga twamahũrĩire kura thuraku tũkiuma what are they doing to help also to caption maũndũ ta mau
nĩ njũĩ nĩ tũkwaria mũno no ta ũndũ tuge twoe kanyamũ ta ka interest rate wa bengi. Capping ya interest rate nĩ ĩrarutirwo ĩtiguo kũratuĩka 14%. nĩ ĩrarutirwo kũratuĩka rĩu rĩ loans nĩ ikũgĩa goro, na the reason is tondũ bengi nĩ ciatigire gũtũheaga mbia ikĩonanie nawe twĩ andũ riski mũno. Aya kũhe mbia nĩ andũ riski, high risk, Mata kũrana mbia. high risk individuals. Ona startups matihutagia. Koguo mbeca citũ rĩ reke tũhe thirikari kana the big firms. But I have one question. Andũ atwathurire rĩ, if corruption is not tamed, the interest loan still goes up. Nĩ wahoya igana no thate nĩ ciaiywo. Ririkana capping ĩtarĩ yarutwo. Watwaraga mbeca ciaku igana rĩmwe bengi ũkaheo ciringi 2. No wahoya igana kuma bengi ũgĩtwara mbeca ũgĩthiĩ kũrĩha ũkarĩha na ciringi 30 kana 35. Nĩ ũranyita? Koguo capping ĩno yoka rĩ yarĩ ya gũtũcunga ciringi 30 itige, it was unfair. Na nĩkĩo bengi ciathondekaga super profit. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, ciringi cio 30 rĩ nĩ tũga rĩu rĩ capping ĩcoke. But if we don't fight corruption, the same money the government will borrow ya development igana no that nĩ ciendĩke mũhuko. Rĩu na tũtirateithĩka biũ because now the money is not coming to you. Rũni nĩ rũnene, nĩ woka rĩha na ciana ciaku ũraciarwo wĩna rũni rũnene mũno. Ndĩrarorire ndĩrona aĩkorwo thirĩ witũ gũthiĩ tiririoni 9 ndĩna thirĩ wa 100 ngarĩa 50. Exactly. O mũndũ nginya mwana ũraciarwo. Mũndũ arĩ na kĩndũgũ gĩake igana rĩa 50. No ta njĩra atĩrĩ wa gweta ũhoro wa mabengi. Ũici wothe wanaiywo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mention it. Kana NYS kana kĩ kũgeragĩrwo bengi. That is tondũ ndũngĩkorwo mbeca igĩrwo Central Bank na marori. Maũndũ macio nĩ mũragĩa na conversation iyo tondũ rĩrĩ other regions tarũ nĩ ũraigua na kũkũ mwena wa Western marauga a regional bank. Na maũndũ mamwe twaragia na athuri acio atatũ Jeremia Ng'aũkioni, Nderitu Mũrĩithi, Governor na Mũtigairĩ nĩ a regional economy in a regional bank. Na mũthuri ũngĩ weho wĩtagwo Professor Dominic Mwenja. Kanjĩra atĩ mũkorwo mwena a regional bank gũkũ tutho na ũguo muga mũrĩingĩ no mũhote gũthiĩ gũkomba mbeca cia raithi. Ni tota rĩu rĩ twĩna issue ya SACCOS na nĩ andũ aitũ nĩ mendete gũcokanĩrĩria mbeca tondũ rĩrĩa bengi ciorire kuma kwĩ mũndũ wa kawaida makĩona ũyũ no ore na mbia citũ rĩ andũ monere tũgwĩka atĩa makĩnyitana magĩthondeka SACCOS. Mathondeka SACCOS ici rĩ no arĩa nao maratongoria rĩ motive yao ndĩarĩ kuona andũ magĩkũra gwĩkũria wenyewe. Na nĩkĩo twĩna examples ya SACCOS ndigũcigweta no andũ nĩ maciũĩ. Ndikwenda gũthitwo. No nĩ maciũĩ atĩ SACCO yambĩrĩirie wega andũ arĩa mbere makĩrĩa mbeca nginya gũkĩgĩa na kamwario Central andũ moigage atĩrĩrĩ atĩ andũ a mbere nĩo marĩaga. Gĩkani ũraigua ũguo Nderitu. Rĩu koguo rĩ kũkaga na kĩndũ gĩtagwo protection ya wealth ya andũ a kawaida ya Wanjikũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu tũreta corruption. Tondũ andũ arĩa mambĩrĩirie SACCO icio aingĩ ao mambĩrĩirie with an intention ya atĩ mathondeke manyũmba manene meyake na family ciao no matireciria Wanjikũ ũrĩa ũratinda Gĩthũrai harĩa thoko, Wanjikũ ũrĩa ũratinda harĩa Mũrang'a harĩa Marigiti no anyita harĩa Mũkũyũ akaga kũmeciria. Koguo hena kĩndũ gĩtagwo greed gatagatĩ ka andũ arĩa mangĩteithia mũndũ wa kawaida Wanjikũ. Na greed ĩno nĩyo ĩratũma nginya economically Central Kenya kana Mount Kenya region ĩkorwo ĩgĩcoka na thutha. Tarĩu teke ngũria atĩ na ndio kanda na ena mbica ngucia tũkuona kũrarĩ na kũrĩa Njoro nĩ njũĩ nĩ akũnjethera mbica icio ya kũndũ mũrĩmi arathiĩte agate nyanya. Ngĩgerera Karaũ mũthenya ũngĩ iria maragoragĩrwo ciringi 18. Ta njĩra atĩrĩrĩ wĩkĩte BCom na wĩkĩte economics gĩthomo gĩkĩ mwathomeire na ngũhopu ndwa gĩthomeire college ingĩ ikoragwo atĩ thĩinĩ kĩrabu Nairobi. Gĩthomo kĩrĩa wathomaga warora rĩ na ũngĩrora tutho
ndona ka kwina universities nyingi muno wa mbere no twambĩrĩrie na kugura tondu ikire na Kikuyu na haha rũgongo uke woe Kenyatta woe Jomo Kenyatta Premier University ya Girigaca hamwe na Girigaca na technology na ndironire governor thiete murata wakwa deputy ciwari ugathie na guko kebera ukiaria ndeto cia mauta macio yet ingenda gukuona mukiaria na Jomo Kenyatta University iria ragomana ni wega kwira arutwo mwago muguo ni muriaga kwandikwo ni andu aria marahitũkĩra hau uthie woe university ta Murang'a kwanyu ya technology ukagwitu twina Kimathi Kirinyaga Karatina ngoro universities nyingi muno ni atia ciagire gutumirwo ta resource hari maundu ma turagweta na wagweta horo wa Amazon ni ndari wabici ya wa Westlands kwa igwa andu oge muno uhoro wigie riu kwina maundu ma marauka ma view sasa ati tuge atiriri universities citu igutwika as a resource ya gwetha kihonia hari mathina maya meho ni undu wa knowledge economy riu ri twambe turore kuma haria mwana kuma haria thi the basic education ni maramiona uri agirire tondu niki gutuma mwana atuike excited kwenda gukinya university ni kuma haria thi tondu kana na aria mari mbere yake ni riu arora aria mari mbere yake prima nursery kana maybe PPC thiko ici cietagwo PP1 na PP2 akona mundu uria angikorerwo model wake ri aturaga kometa mutaro-ini ni muriu ageraga hu thukuru-ini akeinaga muriu nage thugumira mwana ucio ri egukorwo yatiriri ona ndathoma ri ndahota gwekora arafu ningi ni undu wa ngwiciria ni undu wa stress na economic stress ici kuo ri ukigia kaundu ati ona wathi wathoma ku thukuru ri no wage wira to nginya wone wira na ni makwina graduates aige muno megukunja taru wira uturutaga wa surprise kana uba riria ndaruta ri ni ukoraga nginya andu mena masters mundu ona ni ngari ya mundu aneto atwarithagie mundu ucio moikara thi nake ukaigua na mundu muthomu na muge muno korwo no aheo chance riu akona university ici citu cie Murang'a ri kana Mount Kenya ri one sikona enough funding from the government. Two, adu aria mathomete naya metaru akone governors na kiri moe jukumu ya gucoka kuria macinani twana turia tunini mwana kiore we class 7 athiaririo no nio bata wa githomo atige kuonio bica ya urefi atige kuonio bica ya gukorwo mundu desperate tondu makena graduates acio oku gicagi kiu aturaga nyuite na ni muthomu ni moengania ni twathira graduation yake koguo ri twagirwo kuyuria tiriri universities irire na impact iriku cirarehe kwi generation area iho na area roka koguo ri one me I would suggest kana ingiuga atiriri thirikari iheana enough funding AGC twetaga TVET tena cietagwo FORE no twameta innovation centers technical you know korea mundu arathio ukarutwo mawira ma kawaida ma muthuri wetagwo Abethia Ranjira retha fundi wa mahiga Jujangi madangiona toni twateire technical skills tondu mwana erirwo atiriri tiga generation ugikenda ngari njega ugathome tai njega no nginya wikire tai niguo wone mbeca no twarithie ngari uthome niguo ukona mweke wa gwikira tai in fact andu aria thaa ici mareka those technical jobs andu aria me miako-ini mundu urekira thitima andu acio mena mbeca menago ne mathoni urakora mundu building tenori yakuri million cia kaigire tu gwikira thitima na tibia ciake gutumira aca negira ngagure ta njira atiri niguo tukorwo tugiikiria ri tugithoma ni njui moca ndari muciari moca murata wakwa Girigaca twiragwo niguo munyiginyigi wa bururi uyu no ngirora 5 to 6 years Girigaca ikoretwo ikihuka ono ngirora funding ikoretwo oege ikurukana hena nyanya ngwirite Joan atuhenia gutuonia ugakora ati murimi ni arima nyanya no ni acite turarwo iria andu maragurwo ciringi 18 aria ngirera gwate wa munya macani mena gora kumunya tondu ngai icani rimwe ngani ciringi 150 haya mutuire ni urathondekaga 10 we ugatigirio ciringi 5 koguo mutui nwe winago wakora horo igie kahwari kau nakone kagire nja nijwe turetha Professor Care atwira maundu maya tukumira ha tutana ikiria kwina mwihoko
kwina mweneni tondu conversation iyo ndiukaga hindi ya githurano taru ngirora conversation iyo rari kibira ni gatagata-ini ka deputy president na mutongoria wa mung'ethaniro ungikora gukuri na nie ndina mathekerera ona ungiuka nginya gikuyu-ini ri conversation yaku gatiri twaguthura ugeke ate ndikoragwo manifesto yaku utuhe wega utuire atiri ona ithu tukurie atiriri kahua na kina ri turendo no uragio ni uhoro wigie kiama twagirire gwika ate in fact ri kuongerera cumbiri kwi hindi ndirathomaga report iria yaheirwo task force T sector ri imatiaheanire report yao makihe CS na report iyo kwi kindu kirandurire muno undu wa mbere haria report iyo kiandikwo 2016 yaugite ati Kenya 21% ya market share ya thĩ yothe 21% andũ bilioni mũgwanja na 21% cai uma Kenya yet we are here mũndũ ũrĩa ũrĩma cai ũcio workers arĩa maruta wĩra ndagĩtarĩ acio twerwo nĩ Mwangi turamona kũ Uhuru Park makĩhũrwo tear gas nĩathomire nĩathie internship niekire atia matire na mbeca it is very sad but at the same time ni wega kwendia hope tutigatuike ta mundu atwiraga Bible ibuku ria Lamentation the book of Lamentation nio macaka Lamentation kuma karaini ka mbere nginya karaini ka mwisho ni kiriro tuguo tutigatuike ta bururi book of Lamentation tukwaga kurira what we do we will turore indo iria iratuma tuge enough is enough we have lamented enough undu wa mbere uraturia ni corruption and we take our fate number 2 deke turore agenda iria tureheirwo ni mutongoria witu wa bururi iritwo big 4 agenda tukumiaria muno horo wayo orore big 4 agenda eno ri kwi hindi turathire toro twina ruo ruingi muno utuku tondu turonire uria mbembe turaria ani ni njendete ngima na ndinona mutu uria nyendete research iyo koguo niona ndiuyu ka wakwa ni mwega gati mwega turathire twina ruo muno tondu ngima iria turaria turonire ni poison na aflatoxin irarehe cervical cancer na ki no ni ndokira rucini ri ndahingurira TV ciakwa ciothe ri ndonaga ukibira ani maikia mahiga and for almost half a day no politics ndironaga ndiciragia ni tugukira na ruo ruingi muno na rucio rucini o mundu araria uria tugwika mbembe icio but the whole day ni ndironire andu maki dance aria maracindite na makilament aria the whole day koguo ri ni kunyita Uhuru president witu na undu umwe to balance hanini 2022 ni roka tutire turatengera maternity twina diameri 6 tutire turakinya na ni tubangire ni turatengera ki maternity ni 2022 thaici tungi concentrate na big 4 maundu mau twaria ni megwikika uri wahota ku understand number 1 ri ni wori horo wa ICT no turauga IT gututeithia atia big 4 ni raria uhoro wa uria university citu they can assemble those things those things are good on paper yet toya gatheti yo tuthome on Rwanda they are not on paper they are materializing tukona haya Rwanda ni rabia kwa mena thimuretwo marathon haya South Africa ni mabia ona makerere marathondekera smart car mutongoria witu ni araugire ni 2022 ri ndirenda ciana citu cia university students ma assemble indo citu no politics turahura ni twari horo wa irio na ti the big 4 agenda tuge concentrate twari horo wa housing andu gukomaja if we sit down na to evaluate na tuge politics take to balance to for sure siasa mbaya maisha mbaya na no mwaka siasa tuhure piu no reke to balance na tuone uria tugu support the agenda ya thirikari workers matike kuhoro tear gas tondu gutire mundu uguthie university gutire mundu aruta wira wa hinya ta medical student ona to university aturana gifuku kinene o agithoma ona mwena
makahana ta maikũrũga kĩongo. Na ibuku rĩmwe rĩarĩ 9,000 ndaririkanaga rĩtagwo The Cell na nĩ ibuku rĩmwe rĩa The Cell Karĩa twathomaga biology. Ũgũre ibuku rĩmwe 9,000 ũthome mĩaka 7 ucoke wauma ũrahũrwo na tear gas Uhuru Park. Let us balance issues, let us take a stand. Nitulamentete enough, but there is message of hope. There is hope. Tarĩu nderito icio ya tũgũikĩria nĩguo ndĩrageria gwetha mwĩhoko kũrĩa mũranjĩra ndĩwonenga na no tũgũkĩaria na ũhoro wĩgiĩ census bata wayo. Tarĩu ũngĩrora 2009 twatarĩirwo andũ tũtamenyire wega tũrĩa igana tondũ twĩragwo nuthu ya cumari yokire Kenya na maigwe ũguo twĩragwo tondũ tiagĩire na namba iria ciagĩrĩire no gacoka ũkaigua andũ aitũ marauga anga kwĩna itĩ cia prime minister yet ũhoro wĩgiĩ resources ona ũrĩa iragaywo tũgĩthoma hanini twĩragwo nĩ kũrĩ creation ya wealth na distributors no ririkana maũndũ macio rĩu kĩũria nĩ atĩ rũbatiĩ gũcokia mbeca kũrĩa andũ mara create wealth kũrĩa arĩa wĩra wao no wa kũ-distribute. Tũmaguta twatũrwo Turukana magetia ngũcia 25%. Yet matũraga matũmagĩrwo indo ciumĩte kũrĩ ũguo ũragweta kahũa macani. Kaĩ gũthiaga atĩa? Yet ningĩ no tũrĩũria atĩrĩ ona watongoria tũkoragwo twĩ nao rĩ magũkorwo nĩ mendaga tũthĩne. Rĩu no kĩũria tũroria amba ũrũgamĩre. No igua njamba nĩ mũtwarithia wa Uber no athiaga ĩrĩta hobby. Nĩguo ndaigua tũkũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya nĩ tũkũrora nginya kũrora namba citũ Gĩkũyũ-inĩ ikoragwo irĩ cigana. Rĩrĩa ũraria ũhoro wĩgiĩ ndũnyũ thĩinĩ wa thĩ tũkauga Facebook mena andũ birioni 2.5 arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya internet social media na ciothe kĩndũ 3.5 billion arĩa mena internet nĩ andũ birioni. Ithuĩ ũingĩ ũyũ tũganaga rĩ no wagũthurana tũgĩthuranaga thutha wa mĩaka 5 nĩ atĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ ndũnyũ kana ĩthoko. Tũkũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.